Beti. Thaisho gone thamo gatigaria ndagika 24 umuthi ni muthenya wa gatano ni mweri 23 mweri wa kanana. Maya nimo me gatheti-ini Tukiambia na gatheti ya Githweri, gatheti ya Taifa Leo, maundu maya nimo mandikitwo. Wanasiasa anzisheni michezo ya likizoni. Wabunge hawaelewi jamii. Utata kuhusu ufadhili tishio kwa vyuo vikuu, wanafunzi kudokeza. Tujiepushe kuchagua viongozi kwa mihemko. Ndege wavamia mashamba ya ngano na kuzua hasara kubwa Laikipia. Wagemaji Chang'aa waingiza machifu baridi kwa njama zao. Wakulima wa kahawa waandamana kulalamikia bei. Agizo kaunti ilipe mfanyabiashara milioni 35 kwa kubomoa jengo Nakuru. Mpox, wakazi wawe watulivu Pokot Magharibi. Watoto 475 wa mitaa duni wapokea basari Nairobi. Polisi 5 waliokamatwa baada ya mahabusu kuhepa wapewa dhamana. Shirika kotini kupinga uteuzi wa Joho kama waziri. Wakulima sasa kulipwa 5,000 kwa kila tani ya miwa viwandani. Unahadaa Mlima Kenya, Kiojori afokea Rigathi Gachagua. Tunatamba hata bila Raila Odinga, asema Martha Karua. Familia zalilia haki jamaa zao wakidaiwa kutekwa nyara alasiri. Hazina ya kitaifa yalaumiwa kuhusu pensheni za wazee wastaafu. Wanaotumia ujanja kuepuka mapinduzi. Ishine bisesi ya magavana makeria ma ikomi aria kuratwikana matuire mahuthirite wara na riu angi marorete kurikia tamu ciao cia keri. Gavana Joseph Orelenku, Isa Timami, Jeremiah Rorumkai, Gavana Johnson Sakaja, Gavana Abdi Ibrahim Guyo, George Natembea, Simon Kachapin na Gavana Lati Lelelit Nekade kwa magavana wa janja. Magavana 10 wamelazimika kutumia ujanja wa kisiasa kuponea masaibu sawa na yanayomkumba mwenzao wa Meru Kawira Mwangaza. Magavana wasio na washirika wengi mabunge yao ya kaunti wamelazimika kushirikiana na wapinzani kuepuka kitanzi. Haya, Maria me gatheti-ini iria Daily Nation na gatheti da turoshini ro mothe nyabirire na mara mahetwo lito gatheti-ini ya Daily Nation no ro page 1 gatheti-ini no. Gatheti ino nĩratariria atĩ ũrĩa kambuni ĩmwe yaheirwo tenda ya makĩria ma ciringi bilioni 1 na tenda ĩno yaheanĩtwo na email. Ũrĩa kambuni kũratuĩka nĩ yaheirwo tenda ya mabilioni ma mbeca ona ĩtaikĩtie ihoya. Ĩno ti kambuni yoĩ kwĩna tenda teno. Ĩno nĩ kambuni nĩ gwĩtĩrwo yeteirwo ĩkĩrwo hahe na kawĩra no mũrute. Makiuga no makĩrute kawĩra ga 1.1 billion. Gatheti ĩno ĩgatarĩria kĩũndũ gĩkĩ gĩothe. Ũririkane maya nĩ maũndũ marĩa marĩ ho na rũhonge rwa gĩthirikari rwĩtagwo KNTC. Ino yari thogore ya maguta ma tharare hĩndĩ ĩrĩa bei yarĩ igũrũ mũno gwatuĩkaga atĩ rũhonge rwa gĩthirikari rũgũre maguta maya ma tharare nĩgetha rweka ũguo rũhote gũcokia bei ya maguta thĩ. No ĩno yacokire gũtuĩka ndanuko ya mbeca cia mũingĩ tau tondũ mbeca nĩ ciarĩirwo kũrĩo ona maguta marĩa macokire kũrehwo gũgĩcoka gũtuĩka atĩ ona matiakinyanĩire anga matiarĩ mega ma kũrĩo nĩ andũ. Gũgĩcoka rĩu ningĩ mbeca ikĩongererwo makĩgĩa goro gũtuĩkaga atĩ mbeca ciacokire kũimbaibio o mũtũngi wa ibirio na $7 ici nĩ kambuni ciarutaga wĩra na $7 na maguta macio nĩ ũndũ wa thogora gũtuĩka atĩ nĩ wathire igũrũ ona anga matirĩ mendio marĩ o thitoo-inĩ cia kĩũndũ gĩkĩ gĩothe nĩ kĩũndũ kĩratario nĩ gatheti-inĩ ya Daily Nation. Gatheti-inĩ gatũtarĩria maũndũ maingĩ ma ũrĩa mbeca cia mũingĩ irĩagwo ũguo hehetwo. Gatheti ya The Standard, gatheti no ũndũ ũmwe na gatheti ya People Daily rũgano rwa page 1. Gatheti ĩrĩa ũrauga a boom for teachers kana arimũ nĩ megwĩkorwo meng'aũrĩire marorete bengi mweri ũyũ wa August kũratuĩka nĩ mongereirwo mĩcara. Gatheti ya People Daily no ũrauga fat pay slips for teachers. Nĩ ũkũririkana arimũ nĩ marakoretwo na nĩ arimũ a ikĩro ciothe tondũ union igĩrĩ nene cia arimũ KUPPET na ANAT nĩ ĩroigĩte mũgomo wa arimũ nĩ ũgwĩkorwo wĩho. Kĩndũ kĩmwe arimũ maroigaga gĩgũtũma maigemerwo thĩ nĩ maũndũ ma kwaga gwĩkĩrĩrwo gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtũire kĩho kĩa ngucanio. Ũhoro wa CBA yao ĩrĩa yakinyanĩirie maũndũ
megie nyongerera ya mĩcara ĩno nĩ CBA na yarĩthiĩ na ĩtambũrũke nginyagia mwaka wa 2025 nĩ maroigaga hamwe na maũndũ mangĩ maingĩ nĩ maroigaga ũhoro wa CBA no gwĩkĩrĩrwo waigua CBA nĩ maũndũ megie mĩcara thirikari nigetha itheme mugomo uyu uria ungĩkorwo wĩ mugomo wa hathara muno tondu ni mugomo wa tamu ya gatatũ hĩndĩ ĩrĩa arutwo maracoka thukuru gũkorwo magĩka igeranio nene thirikari kũratuĩka nĩ ĩrutĩte makĩria ma ciringi birioni 13 na ici nĩ mbeca igũgĩkorwo igĩthiĩ maũndũ-inĩ megiĩ nyongerera ya mĩcara ya arimũ ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria maũndũ maya mothe arimũ mweri ũyũ tũrathiĩ wa kanana nĩ megũgĩkorwo mena tũbeca tũingaingĩ nĩ megũgĩkorwo makĩongererwo mbeca allowances ciao ona cio ciana ithũrimĩtwo na maũndũ ma arimũ matigũgĩkorwo me moru mũno nĩ ngũka nĩgetha ngwĩre arimũ marongererwo mbeca cigana tondu ciringi birioni 13 ti mwarimũ ũmwe ũrongererwo birioni 13 nĩ kĩmanjĩka kĩrĩa gĩothe kĩrahũthĩka wongereria ũyũ wa mĩcara koguo we wĩ mwarimũ wĩ ta mũndũ kĩũmbe ũrongererwo mbeca cigana ngĩũka nĩ ngũkũhe ndeto ĩyo no nyambĩrĩrie na maũndũ ta ũrĩa marikĩirio nĩ ngathĩti ya Daily Nation ndeto rĩu nĩ iraheanwo cio ũrĩa kambuni ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ yaheirwo tenda ya kwenderia thirikari maguta ma thararĩ ĩno nĩ kambuni ona ĩtahoete wĩra ũcio na kambuni ĩno ona ĩkĩheo wĩra ũyũ ndĩrĩ yaruta wĩra ũyũ wa wendia wa indo cia kũrĩo kana wendia wa maguta ma thararĩ mbere ĩyo gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩhana kĩrĩa gĩa KEMSA kĩrĩa waiguaga atĩ herĩ na mwĩhĩtũkĩri agĩtwo akĩrwo hena tenda iraheanwo kũrĩa gwa KEMSA agĩcoka kũheo tenda ya mamirioni ma mbeca kĩũndũ gĩkĩ kĩhana oro ta ũguo ĩno ti tenda ya ciringi igĩrĩ nĩ tenda ya ciringi birioni 1.1 na ĩno kambuni yahetwo kũratuĩka ona ndĩikĩtie ihoya rĩa kũruta wĩra ta ũyũ ĩno nĩ kambuni yaheirwo wĩra ũyũ ĩtaikĩtie ihoya kambuni ĩno na nĩ kũratuĩka atĩ yaheirwo wĩra kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ya email ona ndĩerirwo ĩneane ũira wa kana maguta marĩa ĩrendia nĩ maguta makinyanĩire kũrĩo nĩ andũ ririkana gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa mwanya kuona atĩ kambuni ĩno ndĩrĩ yaruta wĩra ũyũ wa kwendia indo cia kũrĩo mbere koguo mũtaratara warĩ kambuni ĩno ĩkorwo ĩgĩthũrimwo nĩgetha yonekane kana nĩ ĩkinyanĩire gũkorwo ĩkĩendia indo ingĩrĩo kana ikinyanĩire gũkorwo ikĩhũthĩrwo nĩ andũ no maũndũ macio mothe matiekĩkire maya nĩ maũndũ marĩa makoretwo makĩyumĩria hĩndĩ ĩno kamĩtĩ ya Senate ĩkoretwo ĩgĩthuthuria gĩcanjama kĩa ũrĩa mbeca ciarĩtwo tau thĩinĩ wa thũgũrĩ ĩno ya maguta maya ma thararĩ na ĩno nĩ thũgũrĩ ya makĩria ma ciringi birioni 16 director wa kambuni ĩno nĩ kambuni ĩtagwo Chama Holdings Limited director wayo ĩtagwo Ruth Kinyanjui nĩ araheanĩte ndeto cia ũrĩa akorirwo nĩ abithaa wa rũhonge rwa gĩthirikari rũhonge rwa KNTC na akĩrwarehe maguta ma thararĩ ona atarĩ aruta wĩra ta ũyũ wa wendia wa indo cia kũrĩo kana wendia wa maguta ta maya ndarutĩte wĩra ũyũ kabere no nĩ akorirwo nĩ director akĩrwo we nĩwe tũrenda ũkorwo ũkĩruta wĩra ũyũ Ruth Kinyanjui gũgacoka gũtuĩka nowe director wa mũmwe thĩinĩ wa kambuni ĩno na nĩ aroiga nĩ makambuni ĩno yake nĩ ĩmwe ya kambuni iria ingĩruta wĩra na rũhonge rwa KNTC iria ciĩtagwo pre-qualification koguo nĩ ĩmwe ya kambuni iria ingĩruta wĩra na rũhonge rwa KNTC na gaka nĩ kaũndũ gekĩrĩtwo kana yekĩrĩtwo listi-inĩ ĩno ya kambuni iria ingĩruta wĩra kũrĩa kwa KNTC o mwaka wa 2008 no ho agathiĩ na mbere na kũhithũrania ndarĩ akorwo thũgũrĩ-inĩ ĩno ya maguta ma thararĩ na ona atarĩ aruta wĩra ũcio Kinyanjui nĩ kũratuĩka atĩ ndandĩkĩirwo email nĩ abithaa wa rũhonge rwa KNTC na akĩrwo aikie quotation kana aikie mathogora ma ũrĩa angĩkorwo akĩendia maguta maya ma thararĩ Kinyanjui akoiga atĩ kambuni yake nĩ yacokire kũheo wĩra wa kwendia mĩtũngi ngiri 599 ya kiro 20 ya maguta maya ma thararĩ no na mahetwo tenda ya kwendia mĩtũngi ngiri 599 macokire gũtwara mĩtũngi ngiri 499 na 244 ĩyo nĩ mĩtũngi o mũtũngi wa kiro 20 cia maguta na atĩ mũtũngi ũmwe macokire kwendia na ndora 23 tũgĩtara ndora ĩmwe hihi tũgĩtara exchange rate kana ũcenjania wa ndora hĩndĩ ĩyo wakĩrĩ kana watarirwo wĩta ciringi 100 kambuni ĩno nĩ yacokire kũrĩhwo ciringi makĩria ma birioni 1 tenda ĩno kũratuĩka ona ndĩatangathĩtwo na ndĩatangathirwo koguo Kinyanjui aroiga matingĩamenyete ũhoro wa tenda ta ĩno na ndeto icio macimenyire o hĩndĩ ĩrĩa makorirwo nĩ abithaa ũyũ wa KNTC na magĩcoka kwĩrwo nĩo megũgĩkorwo makĩendia maguta maya ma thararĩ kũrĩ rũhonge rũrũ rwa gĩthirikari Kinyanjui nĩ arorĩtio agwete mũndũ ũrĩa wamũkorete kũmwĩra atware maguta nowe aroiga atĩ mũndũ ũcio ndamũĩ wega ndanaheana ndeto cia nowe wamakorete kũmera kwĩna kawĩra gaka ka 1.1 billion na akoiga email atĩ yandĩkĩtwo nĩ mũndũ ũretwo Amos kana hihi agetwo Jessica ũguo na mũndũ ũrĩa atĩ wamwandĩkĩire email ndararirikana wega email yandĩkĩtwo nũ na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kũmakania atĩ mũndũ ũrakũhe tenda ya ciringi makĩria ma birioni 1 ona rĩtwa rĩake atĩ anga ndũraririkana wega Jackson Madago
ni aroragia uria quotation gigicoka gutuika yandikagwo na ndora o hindi ino ni kambuni ya guku bururi-ini gutire kambuni ya nanja ni kambuni cia Kenya ciari thogora-ini ino na Mandago ni aroragia uria mathogora maya makiheanagwo na ndora na maguta maya marehirwo ni macokire kwirwo ni KEBS ati matikinyanĩire gukorwo makihuthirwo ni andu kana ni maguta matabatie gukorwo makirio ni andu. Okiya Mtato senator wa kule mwana wa Busia nake ni aroretie Kinyanjui kana kambuni ino yao ni etĩtio certificate ya kuonania kana no endie indo kana irio cingirio ni andu na Kinyanjui akoiga gutire certificate tio metĩtio o matetĩtio no wira mathire na mbere na kuruta wira wa kurehe maguta maya. Undu-ini wa mwanya maguta maria kambuni ino ya Chama Holdings yendetie mokite na mitungi ihanaine wega biũ na mangi mendetio ni kambuni itagwo Palmer Holdings Limited. No yo ni undu wa mwanya tondu kambuni ici cieri ino ya Chama na ino ya Palmer Holdings cire thiini wa nyumba imwe. Uguo kambuni igiri tofauti, kambuni ci handu hamwe ci nyumba imwe cieri ci handu tofauti, cieri kaheo tenda ya kurehe maguta ma tharari na kuratuika imwe ona ndiagikitie ihoya ria kurehe maguta maya ciaheo wira igacoka kurehe murigo umwe ni kuga murigo uyu waguritwo handu hamwe na kiuria ni kana ona kana na hihi kambuni ici no andu amwe. No Kinyanjui we ni aroiga ndoi ndeto teno tondu kuria maguta magurite ni kuga ati mundu ungi no agure ti kuga ati no mangienderio maguta kuu mathiite kugurwo ni gutuikaga kiundu-ini giki giothe mbeca cia muingi ni ciahimbitirwo ta kigwa tondu cartels iria ciarehaga maguta maya ati nigetha bei icoke thi nocio ciacokire kuhura mathogora maya double. Koguo kiundu kiria kiendagwo gia kunyihia thogora wa maguta gigicoka gutuika ni kiundu gia buri mutheri. Ndeto ni ciumbukite uria bei ya maguta maya yacokire kuibaibio ni ukiongererwo na $7 oro mutungi na kambuni na cartel iria ciene maundu-ini maya mothe igicoka kurihwo mbeca. Thina ni ati bei yaruga iguru na maguta maya ningi macoka kuorotwo ni ruhonge rwa KEBS. KNTC kuratuika ona ndiri yahota kwendia maguta maya ni kuratuika ati maguta maya mario thito maikarite oro uguo. KNTC ni arihire mbeca, thirikari ni ahũthĩrire mbeca maguta mario thito gutuika-ini kana ni magagicoka gutuika ni mekwendio. Ino ni ndeto na tamburukio ni ngathĩti ino ya Daily Nation githina mbere na ngathĩti ino. President William Ruto gathĩti ino rigaru ni ambĩrĩirie kũiguĩka na agacoka gwĩtĩkĩrĩka na njĩra nene mwena wa Nyanza. Gũkũ nĩ mũciĩ kwa Raila Odinga na gathĩti ino riga gwĩtĩkĩrĩka gwa President William Ruto mwena wa Nyanza nĩ ũndũ ũrateithio nĩ ũndũ wa ũrata wake ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũmata na mũtongoria wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM Raila Odinga. Aya nĩ makoretwo makĩmatania ona andũ a Raila rĩu nĩ marĩkĩtie kũingĩra thirikari-inĩ. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩteithĩtie president gũkorwo akĩambatĩria wĩtĩkĩrĩku wake mwena wa Luo Nyanza. Ataaramu rĩu nĩ maroiga atĩ Nyanza president atĩ nĩ maroiga ati ona Nyanza agĩkwo President William Ruto ni egũteithĩria Raila Odinga gũkorwo akĩmathĩra gĩtĩ kĩa AU. Atĩ Nyanza nĩ ĩgagĩkorwo thutha wake wega tũgĩkinyĩria ithurano cia mwaka wa 2027. Na nigetha andu gwimate makiria gathĩti ĩno ĩrauga President William Ruto ni avangĩte mĩcemanio gĩcicinga mwena ũyũ wa Nyanza na kuratuika ena mĩcemanio kũrĩa mwena wa Migori ni agathiĩ Homa Bay, athiĩ Siaya na no akarekereria kũrĩa Kisumu. Na ĩno nĩ thabarĩ agatuma kuma mũthenya wa gatatũ kiumia gĩũkĩte athiĩ ahungurĩte icigo icio ciothe o nginyagia mũthenya wa Jumamothi hamwe na mangĩ. President ni agathiĩ igongona rĩa homecoming na maya nĩ magongona ma homecoming, igongona rĩa John Mbadi na kwĩna igongona ta rĩrĩ rĩa Opiyo Wandayi. Aya erĩ ũririkane nĩ mamuritwo thĩinĩ wa ndudu ya ministers na maragĩthiĩ gũkũngũĩra kũrĩa kwao mũciĩ. No gathĩti ĩno gathiĩ na mbere gũtarĩria maya magongona ma ũkũngũĩri oro ũguo nĩ magongona mohithanĩtio na maũndũ ma gĩũteti na magongona maya ma homecoming thirikari nĩ yendaga mathiĩ na mbere nĩgetha President Ruto nĩ ha kũrutia agĩthiĩ thabarĩ ĩno gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Nyanza. Gaka ti kaũndũ ka oro ũguo atĩ homecoming ici irekĩka o hĩndĩ ĩrĩa president arathiĩ icera rĩrĩ rĩa mwena wa Nyanza. Maya nĩ maũndũ mohithanĩtio na maũndũ mabangĩtwo wega. President Ruto gathĩti ĩno raiga ena bata mũno na nĩ bata mũhiũ na gĩcigo gĩkĩ kĩa Nyanza tondũ gĩkĩ nĩ gĩcigo gĩtamũheire kura mwaka-inĩ wa 2022. Mũndũ ũrĩa wĩgwĩkaga gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Nyanza nĩ Raila Odinga. No rĩu maũndũ ma President William Ruto makoneka nĩ mathiĩte na mbere na gũcangarara nĩ ũndũ wa ndũgũ ĩno yake njerũ na Raila Odinga. No rĩu kuma manyitana na Raila njĩra ya kũingĩra kũrĩa mwena wa Nyanza gathĩti ĩno raiga nĩ therete wega na mũno president nĩ atanyĩtwo gũkorwo akĩiyũkio mũno hĩndĩ ĩno megwĩkorwo magĩetha gĩtĩ kĩa AU na Raila Odinga. Na ndeto ici no ithiĩ na mbere na kwagĩra angĩkorwo Raila nĩ egũkorwo akĩhotana gĩtĩ kĩa AU. President nĩ atanyĩtwo gũkorwo na igongona inene rĩa kũrugũria Raila Odinga mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩkambĩrĩria kinyi Raila gũkorwo atĩ nĩ mũhũranĩri wa Kenya wa gĩtĩ kĩa AU. Ũndũ ũyũ nĩ ũndũ ũngĩ wa bata atĩ president akarugũria kambĩini cia Raila cia AU mũthenya wa kerĩ, acoke athiĩ Nyanza mũthenya ũyũ ũngĩ mũthenya wa gatatũ. President akambĩrĩria na Migori mũthenya wa gatatũ, athiĩ mũthenya wa kana kũrĩa Homa Bay, Siaya agathiĩ mũthenya wa gatano
gatano na Kisumu agathie muthenya wa Jumamothi no agagikorwo na uruguria wa project cia maendeleo na ni kuratuika president agithie mwena wa Nyanza ni avagite project nyingi cia maendeleo ni akaruguria project cia mai na kwena barabara njeru agakorwo akiruguria na Gladys Wanga nake ni aroiga ati project ciao iria ituire irugamite ni undu wa wagi wa mbeca ati project icio president athi mwena wa Nyanza igakorwo ikirugurio weru na ni maratanya ati project ciao ni igwikorwo ikirikirira maya na mangi maingi me gatheti-ini ya Daily Nation gutithia gicoka tuthie na mbere na gatheti ino. Hello, horo waku? Imoru. Uyu ni Anastasia Wajiko. Na gitumi gya gukuhurira Anastasia ri. Tondu ramenyithio kuma kuria gwacheza sita ati wi muhotani. Ngirigana rimwe. Uriguire ati ni kwihotanira ngirigana rimwe kuma gwacheza sita. Akenire muno. Ta tutariri urekiri ati nigetha wihotanire ciringi ngirigana rimwe gwacheza sita. Ngikira kibao. Kibao kimwe. Kibao kimwe. Urehotanira mbia cigana? Ngirigana rimwe. Na riu mundu uraguthikiriria ngimwira ati cigi cheza sita. Iyo ni ama. Ni athaka na ndagakue ngoro. Kabisa. Nĩ ihinda rĩaku rĩu tũma kiugo kameme kũrĩ SMS number 24224 wĩkĩre pin yaku wĩhotanĩre nginya milioni 5 hau kana wĩigĩrĩrĩki itangatho rĩrĩ rĩhĩtũkie BCLT. Mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai akoragwo akĩgwatia ngwatio niguo ahuririe ciana cieri ndarĩ nda ya kamwana gaka nini ndahereirwo hema-inĩ aya manoka mena maithori maingĩ ma ngoro magetha andũ ao arĩa morire mĩaka mĩingĩ ndaiga twatuko ngĩthi gũcaria ũraro kwa mũtumia wĩtagwo wa Ndung'u na ithuĩ tweta kameme kayũ ka mũingĩ na tabarĩra ya njanjo tũkahungura bũrũri mũgima tũkamethera andũ ao na tũkamanyitithania tũgacokia mwĩhoko ona gĩkeno thĩinĩ wa bamĩrĩ ciao na nĩkĩo niĩ ndagĩtarĩ wa njanjo Manyarĩ ndĩrakũnyita ũgeni mũthenya wa Saturday kwambĩria thinacera cia rũcinĩ Kameme FM na Kameme TV thĩinĩ wa njanjo ya mũtũrĩre. Wa Kamau Oyo rĩu nĩ iria rĩrauma hota mai Eni o kahinda kanini ũkaihũria ndo kuma ndamenya ũhoro wa Katomin maziwa kuma kwa Osho Chemical maũndũ makwa mothe nĩ nyue Twĩ hau na ningĩ thengia wa Katomin maziwa ya ng'ombe cia iria ningĩ twĩna Katomin Stock Lake ya tũcaũ ng'ondu na mbũri nĩ ũndũ wa kĩguni harĩ mahiũ maku magakũra na ũgima mwega wa mwĩrĩ na makongerera kiro. Ndũkariganĩrwo nĩ Cattle Lumber Blocks ya gũconwo nĩ mahiũ rĩrĩa menda. Cattle Lumber Stock yũkaga na rangi mũtune kana white na ĩthondeketwo na ũtaramu wa igũrũ atĩ mahiũ marĩiguaga cama hau kanua-inĩ. Wa Kamau nĩ wathomithia biũ rĩu nĩ niĩ na Katomin maziwa na Cattle Lumber Block. Eni nĩ gĩa kũu Nĩ gũthiĩ rĩu indo ici njega kũrĩ mahiũ ciumĩte Osho Chemical. Osho Chemical tunakuwa na wewe. Nĩ thinashara na ndagĩka 53 Cascade Institute of Hospitality aya nĩ njorua harĩ ũbundithania wa kothi cia hospitality na tourism nĩ mahĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri nĩruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH rũrĩa rũheanaga certificate na diploma iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, barista skills na cruise hospitality training. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Hũra thimũ 0703 777 na no shere Cascade Plaza Thika tũgũtue njorua. Ikuno kĩrore andeto itherũ kĩrore andeto wĩgiritanie na Kameme ĩtatekia wega wenda thayũ wagoro no Kameme ĩto nginyanĩru na kayũ kamũingĩ Kameme kayũ ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Yes, tũgĩthiĩ na mbere na kũrora marĩa me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation rũcinĩ rũrũ twatigĩrĩra haha president gũkorwo nĩ abangĩte thabarĩ nene kũrĩa mwena wa Nyanza kwambĩrĩria mũthenya wa gatatũ kiumia gĩũkĩte. Na ngathĩti-inĩ ya Daily Nation no yakorwo yatwĩra atĩ wĩtĩkĩrĩku wa president William Ruto mwena wa Nyanza wĩtĩkĩrĩku ũyũ nĩ ũkoretwo wambatĩrĩte no ihinda-inĩ rĩu. Martha Karua we nĩ oigĩte atĩ mũng'ethanĩro ndũgũkorwo mũcete angĩgĩkorwo Raila Odinga ndegwĩkorwo arĩ hamwe nao na kana Raila atarĩ hamwe nao. Karua akĩaria wabici nene cia kĩama gĩake kĩa
Kenya na Kenya nä aroigire one megåthiä na mbere na kå ruta wä ra wa gå tetera mũingĩ na aroiga mũingĩ nä ũronekana ũthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩrio nĩ President William Ruto na thirikari ya Kenya Kwanza na Karwawe aroiga ndaracenjia nĩ egũthiĩ na mbere na kũruta kana kuorota mahĩtia ma gĩthirikari na nĩ ekũruta wĩra ũcio atarĩ na guoya. Raila we nĩ oigĩte atĩ rĩu nĩ ehereire siasa hiũ cia gũkũ bũrũri-inĩ na aroiga atĩ nĩ ekweherera siasa cia gũkũ bũrũri-inĩ nĩgetha kũrũa kĩrũmbũiya kambĩini ciake iria ikarugũrio mũthenya wa kerĩ nĩ President William Ruto mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte. Ici nĩ kambĩini ciake agĩetha gĩtĩ kĩa ũtongoria wa AU. Nĩ ũma atĩ Raila Odinga ona gũtarĩ AU nĩ akoretwo atigĩte siasa nyingĩ iria akoragwo nacio cia gũkĩrĩra thirikari. Ririkana Raila ambĩrĩirie gũkira atekwenda kuorota mahĩtia ma gĩthirikari o hĩndĩ ĩrĩa gwacokire kumbũka atĩ nĩ athugundĩtie ũhoro wa gĩtĩ gĩkĩ kĩa AU, no rĩu ningĩ akĩrĩ thirikari-inĩ na rĩu ningĩ tondũ nĩ arĩkĩtie kũingĩra thirikari-inĩ ndangĩhota ningĩ kuorota thirikari ĩrĩa arĩ o thĩinĩ. Koguo Raila ona atarĩ na maũndũ ma AU nĩ akoretwo atunyĩtwo mũgambo nĩ thirikari. Karũa na Raila ririkana marĩ hamwe gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022 no rĩu aya nĩ maroneka matirĩ hamwe ona hanini, ona mũngano wa Azimio nĩ mũngano ũrorete kũharagana. Karũa no aroigĩte atĩ nĩ macokanie riboti ciĩgiĩ andũ arĩa makoretwo makĩgerwo ngero na arĩa manyitĩtwo mĩgwate na angĩ kũragwo nĩ borithi na maroiga marĩkia riboti ici gũcokanĩrĩria. Ĩno nĩ riboti ĩkũneanwo kũrĩ kamĩtĩ ya ihoto cia o mũndũ, kamĩtĩ ya AU. Karũa nĩ aracakayaga na kũiga maũndũ maya ma andũ kũnyitwo mĩgwate na andũ kũng'eo nĩ borithi atĩ maũndũ maya nĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere na kũiga Kenya matibatiĩ gũkorwo magĩkira hĩndĩ ĩrĩa waganu ta ũyũ ũrathiĩ na mbere na gũtwarithio kana ũrathiĩ na mbere na gwĩkĩka ona andũ magĩthiaga na mbere na gũkaya ihinda-inĩ rĩu. Ngathĩti ĩno nĩ ĩraria ũhoro wa andũ erĩ anyina ũmwe arĩa manyitĩtwo mĩgwate nĩ borithi kũrĩa mwena wa Kajiado. Ũmwe aretwo Jamil Langton, ũcio ũngĩ nake aretwo Aslam Longton na kũrĩ Sunday mweri 18 mweri wa kanana. Andũ aya atatũ kana andũ atatũ metagwo Jamil Longton ũyũ ndagweta nĩ anyitĩtwo mĩgwate, ũngĩ aretwo Bob Mũceni Njagi na ũcio ũngĩ Gideon Muli. Andũ aya nĩ marĩ na ndereti ya X ĩrĩa ĩtagwo Express kana Space Meeting, nĩ marĩ na ndereti ya nenda. Ĩno ndereti yarĩ ya kwarĩrĩria ũrĩa bũrũri ũrĩ na maũndũ ma kũmũrĩka ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere, no anga ndereti ĩyo ndĩrenda gwĩkĩrwo ĩgĩthiĩ na mbere. Meka ndereti ĩno ya Express mũthenya ũyũ ũngĩ Jamil na mũrũ wa nyina ũyũ ũretwo Aslam noguo macokire gũcemwo makĩnyitwo mĩgwate na nĩ andũ arĩa macokire kuonekana wega marĩ borithi, tondũ andũ aya marĩ na mĩcinga na nĩ marĩ na radio calls, nĩ marĩ na tũnyamũ tũrĩa tũgĩkoragwo na borithi na ngari iria ciũĩkaine wega nĩ ngari cia borithi. Ona mũndũ ũyũ ũngĩ ndagweta ũretwo Njagi ũyũ warĩ mũtabania wa ndereti ĩno ya Twitter, onake no acokire kũnyitwo mĩgwate. Njagi nĩ kumbũkĩte anyitĩirwo Mombasa Road arorete Nairobi gatagatĩ. Jamil na mũrũ wa nyina Aslam nao manyitĩirwo mwena wa Kitengera mũthenya barigici andũ meroreire na thimũ ciao kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ihoretio. Rĩu arata na bamĩrĩ cia andũ aya imethete mũno, imethete kũndũ guothe, gũtirĩ kũndũ maronekana, methetwo borithi magethwo thibitarĩ Kajiado, Kiambu na Nairobi, gũkũ guothe nĩ magĩte. Mũtwarithia wa boda boda wonire ndeto ici ciothe nĩ aroiga andũ aya atĩ mahithũkĩirwo nĩ arũme na arĩa marĩ na ngari mũthemba wa Subaru na andũ aya nĩ marĩ na mĩcinga na atĩ ĩno Subaru ngari ĩno yatindire yetereire handũ cocoro-inĩ hĩndĩ ĩrĩa yonire ngari ya andũ aya nĩguo yacokire gũcomoka ĩkĩmahingĩrĩria, magĩcoka kũhingĩrĩrwo mũrango, makĩhehengwo ngari yao ĩgĩtigwo hau, magĩthiĩ nao kuma hĩndĩ matirĩ maronekana. Ngathĩti ĩno ĩna maũndũ maya mothe. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya Daily Nation, rĩu wakiri wa gavana wa Meru, wakiri wetagwo Elias Mutuma nĩ oigĩte atĩ Kawĩra Mwangaza nowe gavana wa Meru o nginyagia hĩndĩ ĩrĩa cira atemanĩtie igoti-inĩ ũrĩcoka gũtuĩka nĩ wathikĩrĩrio na watuithanio. Wakiri ũyũ ũretwo Mutuma nĩ aroiga oda ya igoti-inĩ ĩrũgamĩtie gũtangathwo kwa deputy governor wa Meru etagwo Mutuma Ntwethingia atĩ ũcio ndabatiĩ gũkorwo agĩtangathwo ta gavana mwerũ wa Meru, tondũ gaka nĩ kaũndũ rĩu karũgamĩtio nĩ igoti. Kingi nĩ arandĩkĩte itua rĩa senate rĩa kũhagũra Kawĩra ngathĩti-inĩ ya gĩthirikari, no wakiri ũyũ wa Kawĩra aroiga ũguo ti kuga atĩ deputy governor ũyũ wa Meru rĩu atĩ nĩwe gavana mwerũ, tondũ watho nĩ ũkoragwo ũtarĩirie ũrĩa gavana mwerũ ehĩtithagio nĩgetha agĩcoke gũkinyanĩra ta gavana. Kawĩra nĩ aracokete wĩra mũthenya wa ira, nĩ aracokete wĩra kwĩna ũrangĩri mũnene wa borithi. Nĩ kũrarĩ na guoya atĩ kũhota kũgĩa na mbara nditũ gatagatĩ ka arũmĩrĩria gavana na arũmĩrĩria deputy governor. Aya nĩ andũ erĩ makoretwo magĩtitimũrana na nĩ kũrehokagwo atĩ kwahota gũkũgĩa na nditimũrano, nĩkĩo kũrarĩ na ũingĩ wa borithi. Na ndeto nĩ ĩroigaga atĩ supporters a deputy governor nĩ marehĩtĩte atĩ no nginya deputy governor akorwo agĩikarĩra gĩtĩ na igĩrĩ wabici ya governor, nĩkĩo maũndũ mararĩ ma wagagu. Nake Kawĩra ndarahurũka, araingĩrire wabici-inĩ agathĩkĩte ndũmĩrĩri nenda-inĩ cia Twitter kana nenda-inĩ cia kĩrĩu na aroiga kaende kabati arathire anete tarĩ gũthirĩkia arĩa marakoretwo makĩmũhagũra. Ĩno nĩ ngathĩti ya Daily Nation.
Rĩu mũborithi mũnene na mũnyinyi wake nĩ matuĩkĩte ekwĩrwo anene ũthuthuria-inĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere wa ũrĩa mabutho 13 morire thero kuma kũrĩa Gigiri Police Station. Deputy officer ũmwe ũrĩa warĩ na macabi ma thero nĩ aroiga atĩ actually deputy nĩ duty officer ũmwe warĩ na macabi ma thero nĩ aroiga atĩ ahũra raũndi we nĩ athire gũkoma wabici-inĩ ĩmwe na koiga atĩ ũtukũ hakuhĩ gatagatĩ nĩ aiguire ngari na ĩyo ngari ĩkĩruruma nĩyo yacokire kũmũkĩria. No abitha ũyũ nĩ aroiga mahinda maya mothe nĩ arĩ na macabi ma thero gũtirĩ hĩndĩ macabi macio akorirwo atarĩ namo na koiga atĩ o hĩndĩ ĩyo ngari yakinya mũruna wake aigua ngari nĩ athiĩte kũmũrora na akĩmũkĩria na akĩmwĩra mũnene wao atĩ nĩ arĩkia gũkinya. Borithi nĩ kũratuĩka nĩ marathuthuria kana hihi nĩ kwari na macabi duplicate, macabi maya duplicate agĩkorwo nĩ kwari namo no gũgĩkorwo nĩmo mahũthĩrĩtwo kũhingũra thero nĩgetha aya marĩ thero macoke gũtuĩka nĩ megwĩthana. Mũthenya ũyũ mabutho morĩte. Gatheti nĩ roiga magĩũka gũkoma marĩ mabutho 17 no 13 magĩthiĩ na njĩra ĩrĩkĩriga atĩ thero gũka kũrorwo mathaa ma kĩroko gwakorirwo o andũ ana peke yake. Harĩ na acio morire 12 marĩ andũ akuma kũrĩa bũrũri wa Eritrea. Ũcio ũngĩ nĩ mwĩkũĩrwo wa ũragani wa Mumo wĩtagwo Collins Jumaici. Mũthenya ũcio abithaa erĩ nĩo marĩ wĩra-inĩ wa ũrangĩri wa sesheni na erĩ nao marĩ wĩra harĩa report office. Mũborithi mũnene wa Spring Valley Police Station nake nĩwe warĩ wĩra-inĩ wa kũrora mĩhang'o yothe ya borithi rungu rwa Westland Sub County Police Command. Ũguo ũyũ nĩ mũborithi mũnene ũrĩa ũkoragwo akĩrora borithi iria ingĩ. Nĩ gũkoragwo na mũborithi ũrĩa ũkoragwo akĩrora borithi cigana ona mĩhang'o ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere no wĩtagwo duty officer. Na ngathĩti ĩno rĩga mũborithi ũyũ aroraga sesheni cia Ruda, Gigiri, Spring Valley na no athiaga Parklands nĩgetha menye maũndũ ũtukũ ũcio marathiĩ atĩa. Abatiĩ gũthiũrũrũka sesheni ciothe iria ciĩ rungu rwake na maya nĩ maũndũ abatiĩ gũkorwo agĩka gũkinyĩria ũtukũ gatagatĩ na athiĩ kũrora to kũrora ũguo nĩ abatiĩ nginya gũkorwo agĩthũrima mabutho marĩa me thĩinĩ kana maũndũ mothe me sawa. Mũthenya ũyũ mabutho morire duty officer ũyũ kũratuĩka nĩ akinyĩte kũrĩa Gigiri ũtukũ gatagatĩ na akinya nĩ acokire kũrĩa abithaa arĩa marĩ thĩinĩ wa report office nĩ orĩtie erwo namba ya kwĩrwo arĩa marĩ thero akĩrwo na riboti ĩroiga atĩ hĩndĩ ĩyo report office harĩ na abithaa oro ũmwe. Nĩ kũratuĩka abithaa ũyũ mũnene ndathire thero gũteterithia na kũrora kana acio erwo nĩo me thero no kũria oririe nĩ andũ aigana na maũndũ ũrĩa mahana erwo maũndũ me sawa no kuma oimire agĩthiĩ. Mabutho macokire kũmenyekana atĩ nĩ metharire na matirĩ thero thaa 11:30 rũcinĩ na abithaa ũrĩa nake warĩ report desk-inĩ akoiga atĩ ndonire andũ makiuma kĩũndũ gĩkĩ gĩothe nĩ kĩũndũ gĩtuĩkĩte kĩriga kũratuĩka abithaa ũyũ ũmwe mũnene rĩu nĩ ũmwe wa andũ arĩa maratuĩka gũtuĩka nĩ ekwĩrwo anene maũndũ macio me ngathĩti-inĩ ya The Nation, ngathĩti ya People Daily. Nũgano wa page 1 nĩ ndeto cia mĩcara ya arimũ ngĩthiĩ ngathĩti-inĩ ĩno ya People Daily. Andũ erĩ a ũici wa mabilioni ma mbeca aya no marethanwo nao no matirĩ maranyitwo. Wa mbere nĩ mũndũ wĩtagwo Ambrose Makecha Buti. Ũyũ nĩ ũrĩa wahingũrĩte kambuni ĩtagwo Springmark International. Nĩ acokire kũiya andũ makĩria ma ciringi bilioni 2.4. Ici nĩ mbeca iria eraga aigithia atĩ moke maigithie nake nĩgetha macoke matonge andũ aingĩ ahunjia mawakiri borithi nginya majaji magĩthiĩ magĩtwara mbeca akiumĩria na ciringi bilioni 2.4. Ũcio ũngĩ ũrethwo nĩ manager wa bengi ya Equity wĩtagwo David Mashiri Kimani. Ũyũ nake nĩ aborire bengi ĩno makĩria ma ciringi bilioni 1.5. Kimani nĩ anyitĩtwo na agĩtwarwo igoti-inĩ no agĩcoka kũrekio na bodi ya ciringi 500,000 no kuma hĩndĩ ĩyo nĩ orire tara ona ndarathiĩ igoti-inĩ gwĩtĩka thitango. Mwena wa thitango ũroiga atĩ mũndũ ũyũ nĩ kũrũga arũgĩte bodi mawakiri make maroiga atĩ borithi nĩ kũmũnyita mamũnyitĩte mĩgwate ndeto icio ciothe ikagĩa ndeto cia kana igatuĩka ndeto cia ngucanĩrio. Ngathĩti ya The Standard thirikari nĩ ĩrekereirie ciringi bilioni 13 cia gũtigĩrĩra hihi nĩ gũkwaga mũgomo ũrĩa ũtanyitwo wa arimũ. Ici nĩ mbeca cia gwĩkĩrĩra itĩna rĩa kerĩ rĩa ũiguano wa mĩcara ya arimũ ũiguano ũrĩa wĩtagwo wa CBA. Mathabu matarwo maronania arimũ mekuongererwo gatagatĩ ga ciringi 2,570 kũrĩ arimũ a mĩcara ya thĩ na arimũ a mĩcara mĩnene mekuongererwo thikĩrĩria ciringi 393. Nĩ kuga arimũ a mĩcara ya thĩ marĩrĩhagwo ciringi 23,800 nginyagia ciringi 29,000. Oho arimũ nĩ merĩirwo atĩ njoherera ciao nĩ inya. Hena commuter allowance, hena house allowance, hena leave allowance na hena hardship allowance. House allowance nayo nĩ kuma ciringi 3,800. Leave allowance nĩ kuma ciringi 4,000. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Na kila siku ni vita, saa zingine siwezi vumilia.